Etekera gunyiti ogeni o ringi na aciari arutani hamwe na arutwo kuma cukuru-ini wa muthingi wa CDM Emmanuel Kangare nimeyumiritie gukungwira maumirira mega ma cukuru uyu kigeranio-ini gia KCPE. Arutwo 45 nio maranyitire marks 400 guthie na iguru, guku arutwo 103 makinyita marks 380 nginya marks 399. Nukungwiri wa maumirira mega kigeranio-ini gia KCPE kuri arutwo a thukuru wa muthingi wa CDM Emmanuel uri mwena wa Kangare. Arutwo 45 makigwatira marks 400 guthie na iguru, guku arutwo 103 makigwatira marks gatagati ka 380 na 399. Twaina mean score 389.7 iyo ni 390 twerekeire hau na ni turakena muno ni undu wa mean square, so we are so glad and proud. Maumirira maya makinyanire kumana na wirutiri wa arutani hamwe na urugamiriri wa thukuru ino. Moito na ciana na aciari hamwe ndituranyitanire na turatuika a gwikiranira kio kuria aciari marabataraga matuike a guprovidera ciana mabuku, pencil, stationery. Mwena-ini wao arutwo makionania gikeno kiao amu marari na wagagu wa kwaga kuhituka, amu matirari na mweke wa gucokera kuona giki nikio kirari kigeranio kia muthia mutaratara-ini wa 844. Na max 414 ngenda gukorwo engineer ndakorwo munene. Revision nyingi mithikiriria arimu. I was able to get 408 marks, and in future I wish to become a cardiologist. Thukuru uyu wa CDM Emmanuel Kangare na urio ukoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoreki ukoretwo kiandikithia maumirira mega miaka mihituku, mwaka muthiru makiruta murutwo wa gatatu guku bururi-ini. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa maumirira ma kigeranio gia KCPE ma mwaka uyu kurekererio muthenya wa ira ni minista wa githomo Ezekiel Machogu, riu maumirira maya no mathiite na mbere na gukungwirwo ni arutwo, aciari o hamwe na arutani kuma thukuru itiganite. Thukuru wa Hesta Academy ni gatagati-ini ga thukuru iria ciandikithitie maumirira mega, arutwo 15 aria marekire kigeranio giki makihingia na marks 378 guthie na iguru. Blessing Alvin ni umwe wa arutwo kuma thukuru uyu wa Hesta Academy uria uregwatire marks 405, aciari ake makiuga ni marari na mwihoko wake kuhituka kigeranio giki indi na njira yo nene. Akoretwo mwana mwega, ndari atu disappoint muthenya no umwe. Akoretwo mwana mwathiki, mwana muhoreri, mwana muthomi na mwana wina kioneki kinene muno muturire-ini wake. Twaina ciana 15 na nimangenetie muno ni undu wa result yao tondu gutiri subject itanakiria 70 and above. Na kuo guku Nairobi aciari na arutani ni moritie thirikari ukorwo na waragania guka ni uheani wa mieke ya kirathi kia form 1. We want to advise that let the pupils be placed according to merit, according to the standards of performance. All these pupils who sat the exams, they are from our great motherland of Kenya. Makiaria hindi ya mambura ma gukungwira maumirira ma kigeranio thukuru-ini wa Waridi uri mwena wa Utawala, kuria makiria ma ciana 11 iria igwatiire makiria ma marks 400 anyitite miaya ni maugite kwa ihinda iraya thukuru cia andu kiumbe ni ikoretwo igithutukania. And my career is a lawyer. I want to become a lawyer. I cannot complain because it's God who has brought us this far. Na kuo kaunti-ini ya Murang'a thukuru cia githirikari ni cionekete cigika wega, thukuru wa Vithuramji ugitongoria kaunti ya Murang'a na makiria ma arutwo 6 hari arutwo 149 makinyita marks makiria ya 400. We had 199 and out of that 350 78 of them managed to get 350 marks and above. I would like to become a pilot, and my dream school is Mangu. Geri Fotera, Kameme TV, jitagwo Nyambura wa Kiruba. Na riu anyiti itemi ngurani sekta-ini ya githomo
Marahoya thirikari kuheana riboti nginyaniru cia gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC niguo gutigirira arutwo ni mathomithio kiria thirikari ifangite thukuru-ini cia muingi na cia andu kiumbe. Mathukuru maingi ni mathiite na mbere na gwithagathagia kwambiriria mutaratara uyu mweru, aingi magiaka laboratories na iharo cia ciana guthakira, muoroto ari gutigirira ciana ni cia kurana iheo ciacio ire nini. Mwandiki witu Matthew Ndungu ena riboti ino. White fofoko inikirira anyiti itemi sekta-ini ya githomo marahoya thirikari gutheria uria mutaratara wa CBC ugukinyanirio, mutaratara uria utanyitwo guteithia ciana gukurana iheo ciao mari anini, muoroto-ini wa kuinora na kumathondekera muturire. Mathukuru maingi ni mambitie kwambika mibango ya gukinyaniria mutaratara uyu, maingi magithondeka irathi cia kuigana, iharo, ceceni cia kwirutira nyimbo na labu. Maya ari mamwe ma maundu maria mabatarainio kinyaniria-ini wa mutaratara uyu. Ni twihariirie kuringana na mwerekero uria tuonetio ni ministry. Laboratory twinayo, computer twinayo, ona kiharo twinakio kiiganu, ona mugunda ni undu wa uhoro wa urimi. Maundu macio mothe ni tuhaririirie. Hindi ya gukungwira maumirira mega marutwo thukuru-ini wa Elite Chris mwena wa Gatundu, anyiti itemi githomo-ini mahoete thirikari guteithia mathukuru mothe gukinyaniria mutaratara uyu niguo uteithia ciana gwikurana mari anini. Ni turapreciate muno mubango uyu wa CBC na ni turenda muno thirikari nigetha ihote muno makiria kwagirithia mubango uyu na nigetha ciana citu nigetha ikeguneke thiini wa uturo wao. Give the private sectors also some time to organize themselves so that they can access all the facilities that are required to ensure the system goes on well. Matogoretio ni Judy Wagari na Kelvin Makea, athomi maugite mutaratara uyu ni mwagiriru makiria hari gukinyaniria cioneki cia ciana, indi thirikari ni irabatara kunyitene mathukuru guoko niguo gukinyaniria hatari mihinga. Thirikari na resources ona twi thukuru wa private tondu mwana akoragwo arugamire gutire mwana wa private ona makorwo magituteithiriria na magitunyitanira. Mutaratara-ini uyu arutwo riu marithomaga miaka 2 nathari, miaka 6 kirathi kia muthingi, ingi 6 secondary, na thutha-ini magitanywo guthoma kothi university-ini miaka 3. Maumirira-ini ma kigeranio kia mwisho gia KCPE, thukuru wa Elite Chris ni umwe wa maria marekite wega makiria mwena wa Gatundu ya muhuro, arutwo makiambatiria minsko ya thukuru uyu na njira nene. Mary Karugari agitongoria arutwo thutha wa kwigwatira max 404, maumirira maria arutwo makenereire na njira nene. We are very happy for the result of our pupils which they were released yesterday. We managed to come up with 320.86. The matsi 391 na ndimukenu ntandu wa icio matsi abere ndeigite ngai kiti kia mbere mathomo-ini makwa na wikira kio mathomo-ini makwa na ningenete na ndenda guthi thukuru ya Kapsabet iria ndendete muno. Kuma thukuru-ini wa Elite Chris gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndungu. Na riu tukimurika ciigie uteti, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi hamwe na MCAs maiguithanirie kurutithania wira niguo kurehe uthii wa na mbere kaunti-ini ino, na akiaria hindi ya mucemanio wa thiku ithatu mwena wa Naivasha niguo kwaririria maundu megie uthii wa na mbere hamwe na utongoria wa kaunti ino. Gavana Kimani wa Matangi ugite mucemanio uyu urongoririe kurehe urumwe kaunti-ini ino, akiuria MCAs aya kwaga kuhuthirwo ni ateti angi kurehe ngucanio, akiranira gukinyaniria wendi wao wa kigina kia uthii wa na mbere wa dini. Wainene wa kiarie ena riboti ino. Ni mucemanio wa thiku
gatagati ka gavana wa Matangi na MCA a mbunge ya kaunti ya Kiambu aria macemanitie mwena wa Naivasha niguo kwaririria maundu megie uthii wa na mbere wa kaunti na kurehe urumwe gatagati ka atongoria aya. That is the loyal store. Kuringana na gavana wa Kiambu Ndagitari Kimani wa Matangi, mucemanio uyu ni wa kuiguithaniria maundu maria maririirie hindi ria macemanitie kwa munini wa mutongoria wa bũrũri Gathĩ Gachagua. Furaha yangu kwenda mbele ni vile tunaweza kushikana na wengi iwezekanavyo ndani hii county assembly yetu, na ndio tukienda pale kwa debe mwaka wa 2027 watu wenye wanakuja kushindana na sisi wawe wanatafuta pahali ya kuingilia na kupitia, wanakosa kwa vile tumeziba kila mwanya na ile kazi tumefanya pamoja. Na kuona ndugamano gatagati ka atongoria aya yumanite na kigina kia ukuria wa matura kia Ward Fund ni wa Matangi ni eranĩire gukinyanĩrithia ugai wa kigina giki kuri MCAs. If every member of the county assembly is able to propose at least 4 different projects or 5 in the ward using that fund, then I am starting ahead because I am sure that those are top priority projects for that member, which are also priority projects for me. Hindi ya mucemanio uyu MCAs ni magite na kanya ga kwaririria ciĩgiĩ utongoria, speaker hamwe na gavana makimoria gukorwo na urumwe niguo kurehe uthii wa na mbere wa Matangi akimaririkania maga kuruta wira muingi ni ukamaingata mwaka wa 2027. Hii safari tulikuja kama tumeenda kule, tumeambia watu wetu kuna kazi tutaenda kuwafanyia. Jukumu letu na kazi ile kitu itatupitisha pale kwa wakati huu at this time ni ile kazi tutafanya. MCAs wa Kahawa Sukari Kennedy Odhiambo ni atugiritie gavana wa Matangi ni undu wa kugĩa gĩikaro na atongoria aya. Ndũmĩrĩri yake ĩkinyitwo mbaru ni MCA wa biashara Ward Kimani wa Nduta. Wa Matangi yako sawa kwa mpangilio, tusikuwe na vita ya muson. Mtu anapiga gavana, hata ukimuuliza for example mtu kama nominated anasema kazi iendelee. Sasa tukimuuliza sasa hiyo kazi iendelee wapi, hawezi jibu sababu iko mtu amempigia simu tunataka kutoa wa Matangi. Umwe wa maundu maria maturehete guku thiku icio tugukorwo guku ithatu ni kwaririria uhoro wa kigina twitaga Ward Equalization Fund, the Ward Equalization Development Fund, kana famously nikio kiwikaine ta Ward Fund, nigetha mawira ma uhoro wa uthii wa na mbere kuria mashinani tugakorwo na uhoro wa kugeria kuhikahika. Hindi ya mucemanio uyu aminista thirikari-ini ya Kiambu ni magĩire na kanya gũtarĩria MCAs mamwe ma maundu maria mekĩte na maria maratanya gũkinyanĩria. We are running another bursary, believing that the students in January will be able to go to school with their checks, and shortly after we will run another one. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtwĩtĩkĩria twĩkĩrie oro hanini o rĩngĩ ona twacokereria twĩna riboti makĩria, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. A perfect family is not all